Athaki aya mambĩtie gũthimwo kiro arĩ ikinya rĩa mbere mataingĩrĩte kĩharo-inĩ, kuona athaki mena ikĩro ciganaine nĩo mang'ethanagĩra ngucanio-inĩ. Muoroto mũnene wa mbĩtĩka ici na iria iharĩrĩirio mwena wa Olkeri nĩ kũmba timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra gĩcigo gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro kĩrĩa kĩroka iria ikahanĩka tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Twina competition, nĩ tournament ya gũcagũra boxers arĩa maga participate. Tugakorwo na muthako on the 29th of November haria social hall ya Charter Hall, Nairobi, opposite KICC. Nĩ muthako twĩkĩte ũũ, nĩ muthako wa gatatũ, nĩ tournament ya gatatũ. Nĩ haha matarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo marĩ nayo, makĩria nĩ wagi wa ringi. Challenge turarĩ nayo nene gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, kĩwanja ta gĩkĩ tũtirarĩ, tũracoraga kĩwanja na coka mũkahũrana hau, ũgakora nĩ umire nja, nĩ ũgũthirwo kĩkĩ. No haha twĩna referee, nĩ tuona ringi ya gũkũ gwitũ, ona ngiuma harĩa Gĩthĩria ngĩũka haha Ngomu ĩ, ndĩramenya ndĩrakora karingi haha. Kahinda-inĩ oro kau, athaki aya nĩ mamũkĩrĩte ringi ya kwĩnorera kuma kũrĩ wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi kĩa Sheria Mtaani. Sisi kama Kajiado tuko na hii ni baraka, na tunashukuru Shadrack Wamboi na Sheria Mtaani, Law of the Ring, kwa kutuletea hii ring, kwa sababu sisi sasa tutakuwa na weekly sparring sessions. Athaki aya wa muthako wa ngundi nĩ magũkorwo na handũ mangĩ train, makorwo na skills ciria cingĩmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkeri, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.